Kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park mũciĩ-inĩ wa Nairobi nĩ maobithaa a rũhonge rwa ciana makĩaranĩria na ciana iria cikaraga mĩkĩra-inĩ ya barabara nĩguo ikagĩa na mũtũrĩre mwerũ. Nĩgetha tũmateithie tondũ nĩarenda tũmeherie barabara, tũmethere gwa gũikara institution iria irĩ kuo kana andũ arĩa mambĩrĩirie kũruta wĩra ũcio, na twamatwara kuo tũmake sure arĩa makũhota gũthoma nĩ marathoma, no mũhaka twethe kwao kũrĩa maumĩte nĩgetha tũmathiĩ kwao mũciĩ, tũmenye kĩrĩa gĩatũmire maume kwao mũciĩ, twamenya kĩrĩa gĩatũmire maume kwao mũciĩ, twarie na aciari kana parent arĩa marĩ ho. Thutha wa gwethanwo nao mĩkĩra-inĩ ya barabara maiguithanĩirie na maobithaa aya macemanie kĩharo-inĩ gĩkĩ, o mũndũ eharĩirie na ũrĩa ũrarĩ na kĩndũ angĩkua agakua, na mũciĩ ũrĩa maratwarwo wĩna ũguni ta ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrũ ũrĩa nowe warĩ mũmbunge wa Othaya Mary Wambui aratarĩria. Amwe nĩ mathire na aya angĩ nao twenda mathiĩ nĩgetha mathiĩ harĩa magũthiĩ matwarwo mathome na mambe meherio ngamu kĩongo. I have my clothing, I've washed them. And I'm ready to go and start a new life once I enter the center, because this is a new life, this is a new chance, and once a chance comes you don't have to waste it. Mimi nilikuwa class 7 lakini mimi naenda niendelee kusoma. Na mimi nasema gani mzazi wangu unaniona hapa hivi. Mimi nakuanga Nairobi. Si ati kuja nitafuta useme kijana wako wapi? Ĩmwe kwa ĩmwe makaingĩra ngari ĩrĩa magĩrĩtwo nayo na gũtwarwo mũciĩ wa Kikwetu, na haha mothiũ mao maihũrĩte gĩkeno. Mũciĩ wa Kikwetu ũrĩ rungu rwa kanitha wa Catholic ũrĩa ũrũmbũyanagia na ciana iria itiganĩirio mwena wa Nairobi West, na makinya makonio mũciĩ wao mwerũ, amwe makĩamba kwĩgangara na mĩcuha. Gwa gũkoma nakuo marakora mathondekeirwo, na rĩu mathomo nĩ mekwambĩrĩria o mũciĩ-inĩ ũyũ wa Kikwetu. Arĩa magũtiga gũthiĩ kũu mũciĩ mathomagĩre kuo, tũmarĩhagĩre school fees na tũkĩmenya nĩkĩ tuthiĩ na mbere na kũmauma thutha nginya makarĩkia cukuru. Ciana ici nĩ 30 na rũhonge rũrũ rwa ciana rugĩte ĩno nĩ kambĩini ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kũiguithia ciana iria ikoragwo mĩkĩra-inĩ ya barabara bata wa kwehera na kwambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ gũkũ makĩheo mathomo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.